wige wa mahutire kana wige wa riria kihurite mahutire ni kuga ni ukuruta nyanya nyingi asa nyanya nyingi yonekaga ndionekaga ni undu wa mahuti yonekaga ni undu wa muciarire wige wa nyanya ni muciarire mo ni muciarire wayo uri ni muciarire uri wayo igukoro ihana kogo ndikae gukora nyanya atiri wi na mahuti maingi ndimenye riu ino igaciara aihurie mahuti u asa nyanya ni mwikirire ni ti mahuti maingi ni muciarire ikuo ho ithutho wa ihinda ririku wona ni ananuka ni agwa ina matunda ni geire matunda na ni ritohire yes ikagwa riu goko kanyita kanyamuka ho akaukaragwa ugakohania na muti mitindu tukuruta ku tondu ino ndirona tari investment nyene muno tumiti tutu turutaga na guku Murang'a kwa ndo arama kuragia riu ukathio kaingira ku ukagura ukagura kamuti kamuciringi ithano tarige tina giki kina mitina mitina ngamiohania ngathondeka ka pyramid kanyitana yes riu mitino ena niko igatuika farm yes riu gitina giki ugo gukiohania na mitina tatutaririe atiriri mai maku uheyaga na njireriku na mai maku source ya moniki okay mai maku adutaga river kiwe na gitiaga mai ni maingi okay na ngahuthira nyoka ya guka nginya guku nyoka ithatu nyoka ni muferethi wa fiti igana rimwe ni uita nyoka mita igana rimwe njikiraga faro irrigation nyanya yaku uri ikurite turone ina matunda maingi muno hihi ni experience ya kindu gitagwo flower bush kana guitika kwa mahua thutha wa ukuru ni yacia nyanya ino ni irikagia na matunda yambagiriria na matunda na ikarikia na matunda tondu ona nyanya ino uguo rona guku uguo ina matunda na ni matunda matungu koguo nawe wi murimi wewe na benefit tondu na ni uratua matunda manini makaiura ithanduku wow. Ukagia mbeca niguo ugakorwo yewe mbere uhoro wigie nyanya muciarire wayo uritu wayo nginya munene uria igana size na kindu gitagwo cluster kana haria cinyitiriirie uguo nyina wayo tatutaririe nyanya ino ya hamu ni wafuanuri ungiuge hana ati cluster imwe irutaga nyanya mugwanja nginya kenda niguo no ngitara tena uguo ina kenda niguo ino ingi na nyanya mugwanja iria ingi nyonaga ikiruta ithathatu mugwanja na othitirutaga ta hamu ni F1 na igutunguia yothe cluster yothe roka in the same size iria ithi na iguru ndungihota kugeno iguru na iria ithi tondu ciothe ciukite ciganainie east west seeds thank you muno guturehera nyanya iratuma murimi akorwe gicimairo ati nginya githie bengi matamenya ni aracimairo riu urakirima nyanya ingiri tamenya ndukahengicwo ikimera giki kingi wathie kuria nduka-ini umere gutire nyanya ingi ndirenda uire thondeketwo akuru kuma east west seed na niyo iretwo harmony F1 na wariganirwo harmony ukaririkana kihagi challenge nene muno iria ikoragwo kuo hindi ya turugi tutambi na mirimu ni iriku ikoragwo igukugia ni hingo ya tutambi yes. Na tugunyu for now riu turugi turia turagia andu ni tuta absoluta tuta absoluta nyanya yo tugunyu tu ni turathinia arimi muno tara mwingi ni mokaga mugunda makanjira dawa ya tutia ni ino ino riu wagerie ciothe na tondu na ndi na capability ya kugeria dawa mitheba miingi imwe ngona ni yahura tatutaririe muthenya umuthi thiini wa mugunda wa miringu ni kigiguthia na mbere mugunda uyu wakwa umuthi ni gutua ndiratua nyanya na ni kwendia ndirendia nyanya ciothe ituitwo ni atumia ihare barabara niguo na nicio njetereire riu muguri oke akue kuma kwambiriria gutua nginya kurikia no utue matua mirongo itatu na no umitue mieri iri na nuthu kuma itua ria gatano nginya ikumi na matano hau niho mundu akoragwo aki agicokeria matua make niguo na mahia make ike mwe tukuruta ireti ta cigana ni ugutua mathanduku kuma magana matatu na ni mathanduku maria mekiragwo nginya nayo kaigua yes hii ni ukuruta mathanduku magana matatu tondu nyanya ino ikoragwo ciarite ikeninira tatutaririe ni challenge iriku uhotete kugerera we wita murimi gokwo andu aya matuguragira maregire kugura na makiro riu korwo no metikire gutuguragira na kiro korwo thirikari no ithie imenye uria ngitu ingithondeka thoko ya nyanya iguragwo na kiro niguo murimi ni ateithika na nyanya ino hamu ni F1 ungitara na kiro nyanya ithatu ina kiro imwe na nuthu nyanya ndongu imwe ithatu tu ni ugutua kiro imwe na nuthu tatutaririe atiriri guku kiri Nyaga county kana mungiinyitana mwitarimia nyanya ni undu ungihota kumuteithia kana gumutwara na mbere mungianjia guthondekaga nyanya kana tomato paste riu rikorwo riri ngikorwo riri ciria rega tondu tutingikorwo na kindu kirateo thiini wa mugunda murimi arima kiri giothe kirauma nyanya gatho imwakendia iria ingi agatwara wa carbon niguo nao acio magatukuira nyanya iyothe ungienda kumera atia aria mararima na aria nginya hihi mareciria kuingia thiini wa urimi bururi wa kenya tukwenda twicirie rita ria keri mbeu njithi icirie rita ria keri imenye atiriri guku no nginya uimbike tiri
Rĩu ona wa uthondeka ni ukuruta kindu kega. Nigetha ona rindire ugakomera ndugakorwo na kiuria gya kwiuria atiriri. Niki tiri uyu urangomera. Ni undu wa ugariurire okuigana. Ah, ndukongerere undu ngi. Gitu nengere namba ya thimu ni undu wa mundu ukenda kwaraniria nawe. Namba yako ya thimu ni 0721 268 280. Jitago Miringo Joseph. Makinya hama kumoririe Miringo. Moke ka ngai Kirinyaga County. Ii. Handu hetago ka ngai Kibukure. Na riu ri hatiri undu tanganja. Riu ndu ni twarikia. Na twikurikia thiko ndu ngi. Riu ndi atuthi tuone nyanya. Hari atigarire. Nigetha ona ngi kinyu ngina igirika ithatu cia guthie ngiruma goguo. Kanyanya no ngunengere no rakini ndu ki ni ukukirita kindu ki. Tukone finish product ya mundu gwitwo Miringo iria gukorwo igithie thoko uka tuthie iji ciothe ciumite kuria ino ni hamone muri wa jamba muri oga ni biu biu no wira cicagura gucagura bwana Miringo wira waku ni mwira mwega no kinyire o hau na wendee guthomithia andu nigetha makiuhige na nigetha andu tuikorwo injega Rĩu ingĩkiuga atĩ atiga Harmony F1 ĩthiĩ na mbere thoko na ĩingĩre thoko. Nĩguo. Nĩgetha andũ makĩgĩe mbeca. Asante sana. Na nĩ twakena mũno. Ithuĩ kuma tabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi rĩ, ona gũtũnyita ũgeni. Kuma gũkũ Kangai. Thengiũ mũno, na ũrathimwo mũno. Nĩma. Ĩtiguo? Ĩni. Tũgacokia ngatho citũ cia mwanya kũrĩ East West Seed nĩ gũtũnengera ihinda rĩao na gũtwĩtĩkĩria atĩ twarie ũhoro wĩgiĩ nyanya ĩno ĩgwĩtwo Harmony F1 kuma gũkũ mwena wa Kangai Ngai wa mwa kũrathime tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ reke tuge hamwe twaririe rĩu atirĩ ũndũ ta nganja ndĩrwo nĩ bwana Miringo nyongerere no rĩu nyanya ĩno ũrĩa ĩnditũ rĩ ona ingĩenda kuongerera hatirĩ kĩndũ ingĩongere we njikĩria ihaha igĩrĩ ikĩria haha igĩrĩ awe nawe ciaku we nĩ ũikia tũceke mũno ũikia tũritũritũ Ike tulitolito, asante sana, kamo iso, na kamo iso, kamo iso, asante sana. Natuwa lirianeda inoka, thank you very much.